Ndudu ya athuri a kiama kuma kaunti-ini ya Kiambu no ithiete na mbere na guthingiriria kanitha gwitikiria wigiriki wa irua ria imwana ukoro gitavanio ni athuri a Gikuyu amu kuma gatene irua ni wigiriki wa athuri. Shamte Munywa ni muikari giti wa kiama kaunti-ini ya Kiambu. Na riu nake ni kwenda undu kuringana na patron wa ndudu ya kiama Captain Kungo wa Muigai ni orite ciana iri rathi kuhoya irua itigakorwo igitio mburi ya wihwa amu ni ciana na gutire kindu iri arua riu nituciraga ithie kwa mama we ikahoe irua. Mama wa mwana ni mundu uria anyina omwe na nyina, tondu mwana ucio athie guita thakame na thakame ria tuwi piu nayo mwiri-ini ni ya nyina, koguo agathie kwa mbari ya nyina, muru wa nyina kana mama wa nyina akahoya irua, na mwana ndetagio kindu akihoya irua. Egwira andu makiuga ati anga mburi ya uihwa ugwitia mwana to uyu urarua umwitie arute ku mburi na ndungitia ithe tondu ithe ni akuraciirie. Mugikuyu angirega gwaka mwana wake wega hatigakorwo na rururi rwa rucio. Koguo ria turauga ni atiriri ni undu wa kurora na guka gutara ciana ici ri nikio tugaga tiga gutwara mwana waku mucii, tondu wa mutwara mucii ndwimenya wathie wira okire kurorwo nu oyo guka heo dawa oigue ni aheirwo maundu maingi ni erirwo arie kina ugiuka mwana waku ni ti mwega. Ona kuhana roguo ni mateterithitie makiuga aria maratavania irua guothe bururi-ini wa Mugikuyu makoretwo makihe ciana cia imwana matoro mega makumarunga muturire-ini wa rucio. Ni undu wa kwenda kuiguithania na wendo wa Ngai mateke matuhunjirie na mahunjirie ciana ici na ithuĩ magatune tukamaruithia na tukamahekirira tondu maya maundu ni maratwarana meri. Kiria kina bata ni atia tugakinya kwa Ngai. Koguo tungirekanira mundu urekere mwena uyu na kiori ungi arekere mwena uyu bata ni tukinyie kiria kiagiriire gukinyio. Guku ndinyihitie muno ni undu wa kuona giko kiega kiria leadership ino ikite kunyitirira na keitu na tondu twina batana ana keitu marugame to ni wathuri itu a rucio ni wathuri a rucio. Ndauga ni nguka kundu guku nigetha ndimanyitirire ndehe irio nigetha haria wira uria menda kunyitari na ni god manyitirire ndita muciari. Nene wake Rena Koinange mutongoria kuma Kiamba ni atwarite uteithio wa irio niguo kunyitirira ciana ici. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icugu.